Ngui nĩ mũrata wa mũndũ kuma o tene, no harĩ maũndũ ona thengia ya gũkorwo marĩ ndũgũ matarĩ maiguĩka. Watoto wake wako comfortable. They are very comfortable kwa kitanda. Itũra-inĩ rĩa Gĩthima Karura ka Mũrĩmo, ngui ĩtoĩkaine itũra-inĩ rĩrĩ ĩingĩrire kwa mũtumia ũmwe ĩrĩ na ruo rwa gũteithĩka na yaciarĩra gĩtanda-inĩ gĩake. Nĩcienjaga marima, nĩciaragĩra gĩthaka-inĩ, no niĩ ndĩ mũmaku twarigwo kacia gĩũka gũthetha, nĩũtoka kana nĩ thĩna, ngui ĩgĩciarĩra mĩrĩngĩti ĩkaingĩra na ĩgaciara, yageria kũingatwo ndĩngĩtĩkĩra. Mwene nyũmba ĩno ũrĩa ũtarenda kuonekana aingĩrire na kũigua thauti ya ciana cia ngui na orĩo nyina wa tũgui tũtũ amũgoromokera. Ndamwĩra ngui ndũkamĩingate tondũ nĩ harĩ gĩtũmi, ajaca mami nĩngũmĩingata, ndakĩmũria ũrĩa ũkwenda, oka ndĩngĩhutĩka, gũkũ nĩ gwake, nĩ kwayo, nĩ kwa ngui. Hata mimi nilishangaa sana sikuikaribia. But then mama mwenyewe akatoroka akaniambia hizo vitu inastahili kutoka nje kwa sababu mimi nimelaniwa sasa na hiyo mbwa. Then hiyo mbwa nikajaribu kuitoa, inakuwa kama iko hazard. Nataka kukuuma. Sasa tukaiacha tu hapo hivyo, ikasalia kwa kitanda. Rĩu mwene ũrĩrĩ ũrĩa ngui ĩno ĩciarĩire nĩaugĩte atĩ mwene ngui eyumĩria nĩekũmĩneana no acokerio guoko, no yaga mwene nĩharĩirie kũmĩrera na kũmĩarĩra mĩrengeti na macuka mau na thiĩ na mbere kũmĩhiũhĩria. Mĩtigĩra ũrĩrĩ, tũtimĩtigĩra no nĩ tũgũcaria handũ tũmĩakĩre, ĩkĩongithie ciana ici. Kũringana na arĩa makoragwo makĩrĩithia ngui na mendete ngui gũciarĩra kwayo ũrĩrĩ kana nyũmba kwao ti ũhoro, no kũringana na aikari a itũra rĩrĩ rĩa Gĩthima Karura marahoya gũtaũrĩrwo kana gĩkĩ nĩ kĩrathimo kana nĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Karura ka Mũrĩmo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.